Mũthikĩrĩria wakwa ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Ngwĩhoka wĩ thayũ na niĩ ndĩ thayũ kuma rĩrĩgana ngagĩtũnga gĩtĩka marĩtũ ndĩ ndĩragĩcenjia. Mwangi wa Mũirũrĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwera, ndĩkĩmwĩraga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakiuma ngwa-inĩ rĩhiũrĩtie ciande, rĩhiũhĩtie ruototia, rĩrorete Baireni, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Hena mũndũ ũrorĩtie kĩũria na kĩratuĩka nĩ kĩorio nĩ andũ aingĩ mũno na marakĩnjũria ngĩra kamweke na niĩ ndĩrakĩnyiha o ta thanda ya ũgĩmbĩ, ndagĩkiuga nĩ ngũkĩgĩa na kamweke nĩgetha ngĩcokie kĩũria kĩu. Kĩũria kĩu kĩrorĩtio, mũirĩtu angĩhikio nĩ ndũrĩrĩ kana ahike kwa ndũrĩrĩ gũthiaga atĩa? Mũirĩtu angĩhikio nĩ ndũrĩrĩ, ũguo nĩ kuga nĩ ahika kũrĩ rũrĩrĩ rũtarĩ rwa Mũgĩkũyũ, mwanake ũrĩa ũramũhikia no mũhaka athiĩ amũgũre kwao ũrĩa magũranaga kũ kwa ndũrĩrĩ. Arĩkia gũkĩmũgũra acoke oke mũhĩrĩga-inĩ wakwa wa Mũgĩkũyũ kũrĩa we oimĩte mwanake, acoke agĩte mũhĩrĩga wao na nyũmba, aciarwo na mbũri. Gũciarwo na mbũri nĩ kuga nĩ gũkũrwo arakũrwo na nakũrĩa oimĩte, oke aciarwo na mbũri na acoke aheo rĩtwa rĩa kũrĩa oimĩte, na acoke rĩu arĩkia gũkũrwo na mbũri aingĩre mũhĩrĩga-inĩ wa mwanake na ithe wa mwanake na mũhĩrĩga wao. Ũguo bata wa gũciarwo na mbũri nĩ kũingĩrio mũhĩrĩga-inĩ, na mũirĩtu ũcio nĩ acokaga agakĩingĩra agagĩtuĩka ũmwe wa mũhĩrĩga wa kwa mwanake, na kumanagia hau ciana iria arĩgĩaga no acitue nginya kwa mwanake nĩ tondũ nĩ akũrwo na mbũri. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na gũ-share kabatoni karĩa ngĩkwĩraga, na he kangĩ ka ke hau kĩa ndanda kena rangi mũirũ, kau nĩ ka YouTube, kau nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũhihinya nĩgetha ũ-subscribe, nĩgetha hĩndĩ ciothe ndagĩkia video ciakwa ũgagĩkoragwo wĩ wa mbere gwĩciona. Ndũkariganĩrwo ũkorwo wĩna kĩũria kĩa mũthemba o wothe, no ũnjikĩrie kũhĩtũkĩra ng'enda-inĩ ya YouTube at Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera, Facebook at Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera. Koguo ũkorwo wĩna kĩũria ndũka hesitate, ndũgacaĩ, njikĩria kĩũria na nĩngũgĩa na kamweke ga gũcokeria kĩũria gĩaku. Mwangi wa Mũirũrĩ Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda, kĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira kĩrogwata.